Njikarĩte haha gĩbarĩ-inĩ ihinda iraya, mĩaka 30 nenana no kũgirĩka ndũire na mwĩhoko ndigũtũra haha niĩ no ndĩtwara, ndanona kĩhoniki Ngai ona niĩ ndĩ mwana waku, ndanona kĩhoniki Ngai ona niĩ ndĩ mwana waku. Thethũka Ngai wakwa no ngũgweterera, nĩ njũĩ thĩna ũyũ ndĩnaguo no gwa kahinda, ningĩ ndũhiũhaga Ngai na ndũceragĩrwo ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njĩtagwo Mso wa Joanina, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na cia mũgithi. Kwa kahinda gaka njũrũragia meloni, kabati na baketi, na ũngĩenda kũni support ũngũrĩre kameloni we wĩ kabati, nyendagia ikumi rĩmwe tu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 278 905, 0796 278 905. Na njokerie customer ciakwa ciothe ngatho mũno tondũ nĩ inyuĩ mũtũmaga ndoke rũciũ. Thengiũ.